Thank you muno mwiroreri wa Kuroria TV, Murori TV, Kikuyu Trading News, DJ Son M na Wairimu wa Muchiri niwe Mama Africa na muthenya umuthi ukima muthenya wa mwanya kana utuko wa mwanya tugikungwira guciarwo gwake na wakiona githeketie ni ngwiraga aikonyerari ni thaka no moka ngwire nima ino nyerari ithakarite ikahana nyanya iganjo ikiri njurire no muthenya umuthi tuko tukeranirie nake tukimenya hihi ri umuthi aigua atia ngoro-ini yake hihi matanya make ri makiuma maya agiukira muthenya umuthi twambe tumunyite ogeni guku gwitu uhoro waku ni mwega muno. Yes, uthakarite biu. Thank you muno. This is Mama Africa. Yes, Happy birthday. Thank you. Thank you. Ni agwigwire happy birthday too. Now we that to celebrate birthday. Niroka very soon. Yes. Umuthi ugiukira ri hihi matanya maku makuhana gati. Okay, nyuma na matanya magi very different. Todo muthenya ira Brandon ni anakomire thibitari. So I thought guthie did na Brandon as a way of nini nyendete ku give back more than being given. Na dokira ri nyuma na shoot gwikaga twina my producer wa Murori TV na twareke shoot ire thire kwi Brandon thibitari na daikara ku riu ndacoka ndambiririe kwira my sister ndigwa gwitwara out dinner ndiuma na mundu kuheaga date asha sasa nilikuwa zile za hakuna mtu ananipea date wacha tu nijipeleke so nilikuwa na matanya ma guthie kireleshwa Shokera rigi leleshwa ni kuongoda guthie dinner but kwagia traffic so igigoka mushi atidike ne go prepare guthie dinner gwatuka and so da henyo neje fato ne kuheria ru ni da henyo neje fate kwina andu mena deal marahenjega ya 150,000 na waheneka na tondu nie njoe ya igana ri ndona the deal is too good no dina think twice na ndiguigwa ginya nogete because ona nyinokire rucine kuma thibitari and so guiguaga I just want to sleep even if it's my birthday I want to sleep no hindire ru ndagioka ri ndakora like seriously like akina DJ Sony umuthi twatinda tugikumana nake online tondu riu ndiramoera ndiroya shoot ngagakuoya ndi kwi Brandon ngeri na ndagitari ndiramoera ndi traffic ni ndiramoera so it was and then my sister on a dinner suspect kana kumbe asa kumbe alichukua simu yangu akachukua wenya naona tunaongeanga and akamariria and but I appreciate maundu mothe the Bible says maundu mothe mekika kwa wega kurera mehokete Ngai and this is one good thing this is one good moment need a surprise for Mother's Day but on a birthday did a surprise so this was one of a kind yes no tende kumenya atiriri how was the feeling hindire ya woni ria andu makora happy birthday no ure gwira gwatiriri Jeva bira ate for tumande focus ajira atiriri andu ya turari nao ri me hara twayagira video haria and so ajira ni homari riu ni ri ngugeragia like kurora and then ndona andu a kitchen madorete na tondu noguo mamenyerete kundora ngiuka guku guku tukasari so it was like githi kumageithia ri everything turned around tugia neno horo wa birthday many people mark with your kind heart yes not to kumenya how the kind heart ni kaundu gakoragwo thiini waku kana hihi ni kaundu wa inherited kuma maybe from your parents like gwire ithu andu ingi muno ni maroretwo na mathina na nderetwo na mathina maingi muno so ningi kora mundu ena thina ni njigua ngoro yakwa nginya inama gutire mundu wanaturia irua kahoya thina and so hindira ndakora mundu ena thina ri nene magwo ni gukira na undu ucio nginya ni ungiaga so I try my best hare mundu ngoragwo ndi fan wake Ellen DeGeneres ni muthungu you know no nilinafuatanga stories zake sana she loves giving as much as she's koragwo ari mwena uri ongi wa LGBT but I love her kind heart because the moment you give kava kuheana gukira kuheo so I prefer giving than being given and that is where now ndathomire maundu makwenda guteithania and then also Steve Harvey ni acio ni othikagiriria eri Ellen DeGeneres na Steve Harvey and how no ndathomire giving God will always come through for you give back todo gaire onona adu no makuhe muno
but enda kuheo ni Ngai tondu kirathimo kia Ngai gitire kieha kana maithori. Yes. So far we celebrate what 34. Yes. Do you feel like ni wachievite kile enda gwachieve thini wa muturire waku so far? Digiga ni achieve it. I have so much to achieve. And there is something that is being born. I have a foundation, and maybe by the end of the year, nigokoro yatuika fully registered. It's a Build Child Foundation, Dramita initiative, but I just felt I need to take it to the next level. Nigetha nginyeria andu aingi uria kwahoteka. Initiative ni irarimitaga hanini, but when it comes to foundation, nigota guthi nginya Saburu, nigota guthi kundu kuria kungi, and then also I want ginya eroreri itu. If you want to partner with me, because what I do, it's not for my own benefit. Jiraga andu atiriri, ni ni ndirutagira wira. You see, the andu meciragia uigitwo ni mbeca cia andu aria angi. Ti mbeca cia andu, ni ona ni moi ni ndutaga wira. Nyendagia migunda. Ngoragwo the brother Bazida wa Lux Company. Na maundu maingi muno. So, ni no ndimere atiriri, if you would like to partner with Wairimu Muchiri or Build Child Foundation, we are there. We give back to the community. That is what makes me happy. Na jugaga atiriri, being kind doesn't hurt. It doesn't hurt anywhere. Na nikiona de ngoro njega tondu mwathani ma ni nyona maundu maria andathimeire nimo maingi gukira maria atanete. Yes. Mama Africa. Tuke hari ritwa riu. Tukwambiriria atiriri. Niki giatumire wite Mama Africa? This year hindi ya Mother's Day ngoro yakwa ni inamite muno tondu ndijuga ndiri o mundu na mahinda maria ngoretwo njagite mwana miaka 14 riu undu ucio ni uturaga ngoro yakwa muno no riu tondu gutiri undu ingika ni undu wa undu ucio ri so mostly I cry on Mother's Day tondu ni nyonaga ni deserve gwitwa mother no ndiri ndiretwo, and so that is when now mutimi omwe nyendete muno itagwo Diana Kamande afagire surprise birthday, afagira not birthday, surprise Mother's Day. Monire uria ngoragwo nyinamite makibanga uria magu surprise. So mokire na karembeko kandikitwo Mama Africa kuma hau rekiroma, and I felt so good because I'm mother of nations. Na kuri kindu njiraga andu to nginya uciare nigetha witwo mami. Si lazima. Ni vinye tu society na kukua like de modo no nyende kugia wakwa. No in little sense. Kuri andu ingi muno na gukunja ciana nyingi muno ciratubatara na gukunja gukira nginya aria tuguciara. Yes. Miaka 14 utari na mwana ri. There are so many young girls na aria hihi matarahota hihi gukorwo makikope na situation iteyo na mundu akaigwa ni lose hope, akona maybe ni akoro desperate. We wahotire te gukope na situation iteyo na mundu tocio ri ungimuteithia te kana ungimwira ati kuri kindu gukwira njiraga andu as long as you are alive there is hope. De moyo na niona ndieriragiria gukua guti mundu eriragiria asa we ni kuri mundu ngikiro guge kaba gukua ni igwa kiugo kiu gikihuthika na nie ndieriragiria gukua tondu ni njugaga de moyo oguo ri kandi na miaka 34 ona ndakinya 50 ngaki igikigia mwana ndina 50 gukira ndiria de muku. So there is hope as long as you are alive, and that is what I prefer in my life. Being alive, being healthy, Ngai ni ahete ugima mwega wa mwiri na ikenda kwira atiriri ona Ngai ni ahete uthaka thakio uyu muthaka hana nyanya igaji ahete uthaka akahe gikeno ngoragwo ndi mukenu na ni unju. So maundu macio ri nimo matumaga thina mbere na muturire and doing what I love most. No na thino ndukanende gukenia andu tondu ngimahota. Just do what you can to make yourself happy. Ndakenari nigota gucia gikendo kiuru kithiini wakwa because you cannot give what you don't have. If at all you are not happy, then you cannot make other people happy. Unani understand? So if I want to make someone else happy, I have to be happy first, and that's why I try as much as possible to do what I love most. And what I love most is to do makeup. I love doing short dresses and high heels. Going live on Facebook. Good
gwa kwiruta stress Aya. kune ndaga stress kara hana takara shika twari horo wa Facebook na ndenda kwari horo wa cyberbullying hihi at times ringi ni koranaga na comments haria how do you deal with cyberbullying na hihi ri niki gitumaga andu rimwe magwikirie mahiga makauga hihi Jefa imururi kiki maundu ta macio ri ta mathereri haha ma Jefa Jefa is my good friend and did that very close now male friends the way I have been with Jefa. The reason being he has been a very good brother of mine. Modore oganagia gaigwa. He's a very good workmate. Ni agomaga by the nitukomanaga oithwere ni ahetia hari ahetia ni ngamukoma na kia ahetia ngamukoma ivo. And he has been a good person. He's the one who came and supported what I had with a passion atekorora ginya besa iria araigiria. And with that onake no ugeterere kuma twanyitana nake ri ni o mundu ni akurite ni ngurite nake ni akurite. So nona muturiri uyu ti kire andu monaga na maitho because tariu tungikorwo turi ujitaga mu mamas oiko jita mu mamas ri ti kuga ngoragwo ndi nguigite nigetha ujite mu mamas but ni njia ya ku express you gikeno giaku kana wendo uria winaguo nani. So vitu zingine tena unaona online demakagia because muigeje ni ria kiwa atiriri mututare matunda nduikagirio mahiga nei kururira retwa ihe adarai gutire mundu ngikuhura atare kihi no hori kuhurwa so unajua simi nilisema ni muigai so andora wana makihurana ri ni ihe cireikia mahiga riu ri ungigitithania na ihe ri ndungigitura thutha muno na ndokire ni rofi gwetha mbeca ti mahiga ndokire gwetha na tena maikia mahiga ri toko moya gukimoya thina mbere na gwaka unatua thina ni uhuru na mahiga okue kwa nini unakubali kukufa ino na irofiti ya mundu warehirwo ni Ngai hoyaga Ngai tu akuhe favor kuri andu akuhe favor maundu-ini mari oreka nawe ukorwo gika the right thing. Tukirikireria ri one of the negativity kana negative comment iria wanacemania nayo thini wa social media kuhatu muno na igutuma uthie ri ni iriku ni matihataga to njokagiria mugu wotu ko haria woka ni muno numagwo ni gwikira nguo nguhi but you see tigwetua na timweteo but I have a good body too. I feel gwakwa njiraga andu atiriri ni ndi dressing mila na koguo ni unaona giuma gwakwa ni nyoniri uria gwikirite so your opinion doesn't count. Ingiona guo ni nguhi muno ri ni menyaga na ni menyaga haria ndirathi so wana ndahura mbica na tondu social media ni yako wana ndiragukenia ri block me. You don't have to follow me. It's not ithaga andu nigetha ma follow. You can unfollow me, you can block me, but aria manyendete ri nani ni ndimendete na nikienda kwa you cannot give what you don't have. Aria wanaga magishia hatred na ithwe ni yo makoragwo ona oe ni meroraga makona mari kiko hatari niguo. Haya tukirikireria gukura nyitana hanini no ni gukurekaria utinyitana turore bururi ugikura ri ogia wonu maikare aria magirire Wairimu hihi no ndenda waririe mashabiki aku na aria makiria mokire muthenya umu thaa ici ni thaa thita cio utuku cira thaa mugwa ni thaa thita andu aria merutire guka haha na mashabiki aku aria makunyitiriire manyitiriire kiugo Mama Africa kiu ni kiugo gia bata muno ta maririe ngumera atiriri thegio andu a Ngai ni tondu wa wendo uria munyonagia ti kawaida kwendwo tondu andu aria ingi ni aria matwethagira tumahitia haria mangituruta tutiriega na turi andu nguga ota miririnko ni uria aini rwimbo rwake rumire na rauma ruhiu rutu ithu turi ohiu Ngai ehokeire wira wake. And so if at all you are not happy with us, sometimes bear with us because we are human being. Na gigiko bere adwikite a gospel artist ngoragwo ndi mundu na ni nyenda gukena akire kingenagia ri kire gikenagia hungu tikio kire gikenagia kinguku tikio gikenagia hungu so ongiko ni ukenaga ni nire Ngai akurathime agwike maundu mega na agutuge aria mu supportaga YouTube aria mwikure YouTube ni channel ongiko to subscribe te kindly subscribe no ongikoro ni nguhingaga ri pole ukiriririe nginya riria ngagi mara ni ngatiga gukuhinga
ta uko no ihinda nĩ mũthenya ũmwe ũkĩaga niguo ũgatiga gwĩkĩra nguo nguhĩ wekira waigua nĩ watuĩka convinced no ndirĩ ndĩrakinya hau unfortunately ũgima wakwa ndũrĩ ũranjĩtĩkĩria gũkinya icio nĩ ciugo cia Wairimu wa Muchiri citinauma kanua-inĩ gakwa YouTube channel ya Wairimu wa Muchiri nĩ Wairimu wa Muchiri wacoka wekĩra to bracket Mama Africa mũsubscribe mushare muka comment araruta wĩra mwega makĩria na by the way ndĩrenda warĩrie airĩtu makĩria airĩtu arĩa marenda gwĩka content ya Gĩkũyũ because nĩ ingĩ but I think we hau kinyete rĩ ndũngĩa kiugo kĩmwe ũngĩmarĩria marenda gwĩka content ya online niĩ ngwarĩria othe ndĩmere atĩrĩrĩ citininanagĩra nyeki and if you're there you feel you have that passion go with it but always have something unique Nona uniqueness niyo ngĩgũtwara kũnene because ũgũka wĩke ũrĩa njĩkaga your content becomes boring because andũ makuona nĩ ũrangofia but when you become unique wĩkage maũndũ maku in a unique way then you come up with new ideas to nginya ũtũre handũ hamwe you come up with new ideas you grow na wĩĩtĩkie ũrũgame wĩĩtĩkie niĩ ingĩ nderagwo nĩ apiku na Jeffa Mũrũri TV atĩrĩrĩ kai Wairimu nĩ wamenya no ũtuĩke ma host mwega wa kĩrĩa wa kũhonjia andũ ngona tarĩ no rĩu thĩna wakwa ũngiuka gwakwa mokĩrĩra ũkore ngĩtheka ĩni no rĩu no ndĩraga na arĩa mararĩra no rĩu rĩ nĩ mokire gũshare story kũrĩ andũ alafu makorwo macĩte mbere tũkarĩra rĩu tũkĩonana ningĩ gwĩka story rĩ ũgakora maithori nĩ mathirire thengio na rĩu rĩ ndĩmacokerie no njuge mũndũ wa mũico muge no kiuga rĩ Jeffa akorwo akĩingĩra haha nĩguo nake arie ciugo cia mũico aingĩre arĩza mũthuri wakwa online Jeffa njuge atĩrĩrĩ njokerie arĩa othe maruta mbeca ciao ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte Ngai amarathime na meke maũndũ mega na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũngenia o ũguo mwangenia rĩ nake Ngai ndakĩmũkenie o ũguo mwathekia Ngai amũthekie o ũguo mwanduga Ngai amũtuge thengiũ mũno nĩ tondũ arĩa manyitanĩra hamwe na ithuĩ Mũrũri TV Eke Jeffa ario Jeffa ndamuhe ngũmũrekera matha ario tukiugo kĩmwe nĩ ari kiugo kĩmwe ora njuge atĩa tukoragwo nawe mathererie ndeto icio tukoragwo nawe tukoragwo nake turutaga wĩra nake nĩ ũndũ ũcio maũndũ macio mangĩ mana kũu nja rĩ ithuĩ matitũgiragia tũrute wĩra matingĩtũgiragia tũgacarie mũtu koguo mĩario na kũu nja ithuĩ tũigua nĩ tũgwĩka TikTok maica nĩ maitũ no tũrĩtheka tũigua nĩ tũgũtheka tũigua nĩ tũkũrĩa ranji tũthiaga hamwe na tũtiĩtigagĩra mũndũ ũka naũ one thing I love about her niwe ũngĩthiĩ ona YouTube yake atũra campaignaga ngahikania so na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ ũretha nĩ ndĩmwethagĩra niwe ũnjethagĩra ngwĩciria ko nĩ ũkũiguĩte rũgano rwake harĩa ũkuĩte nginya kũndũ anaheanĩra tip nĩgetha nyingĩrie mũirĩtu box nĩgetha tũmĩirĩtu aingĩre box but all in all I want to wish her a happy birthday working with her imekuwa the best and the best time ever. She's one person who understands me and I also understand her. And so we are grateful for our online family. Arĩa othe masupportaga ũrĩa wothe twĩkaga. Arĩa othe meroragĩra channel-inĩ itũ. Arĩa othe ma-appreciataga. Ona arĩa marumaga Wairimu. Aigua. Kana arĩa matondekagĩra negative comments harĩa rĩ. No tũra-appreciate. Ũndũ ũmwe nderirwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũgũthũirio na ũngĩmwakĩra ngoroba ndagakwenda. Na cũcũ nĩanjĩrire kaũndũ kamwe. Cũcũ akĩnjĩra ingĩthiĩ gĩcagi park ngari hau rĩ ngui ciũka igakoma hau rungu na ngui ciakoma hau rungu rĩ rĩrĩa ndĩũka njoe ngari ĩyo ngũrithie ngui itigagwo igĩkũga na ciatiga igĩkũga rĩ as a mature person kana mũndũ mũgima ndingĩrũgamia ngari yanjie kũmũria nĩ yanyu ndathiĩ nayo so ndirĩ mũndũ ndeta ngui no one thing no kururĩre ngui Ndo cio atĩrĩrĩ ndũngĩhota kuma ũrũgamie ngari ũcokanĩrie na magui marĩa marakũga harĩa tondũ ti ngari yaku athi namo maturwo nĩ tondũ matingĩhota ngui icio ciaturwo nĩ tondũ citingĩhota gũkinya rĩrĩ harĩa ũkinyĩte citingĩhota ku afford ngari ĩyo koguo ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ marakwĩra online na ndũkanerore thutha gũcokanĩria na magui marĩa marakũga just move on no nyita just move on by the tukwaria oru it's a fact online twina andũ maturagwo angĩ nginya nderoragĩra story nona nginya kĩanjĩrĩria kaũndũ kanini ũguo
kuri mundu tonaga effort iro mikire ne umire hawa thine kuru wagira story okaga kuigwa kagaterere Wairimu na wewe siwache kucheka yani gutiri kindu kingiona ona ndanona effort ona story kana kindu learn from that story but if people will come and start appreciating the kind of job we are doing, the effort we are making, because we are also human beings, we make mistakes, that will be God's doing na tutashukuru sana. Yes. Haya, on behalf ya ado the online creators nitwakwendithĩria happy birthday na uthi na mbere na kugiginyana na kuruta wĩra mwega ũrĩa ũraruta makiria guteithia hihi andũ arĩa matarĩ na ũhoti ithuĩ nitwakwendithĩria mahinda mega na Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you. Na mũgeithĩrie mũceneneko mũceneneko na mweria rĩu nĩwe wĩ topu mũceneneko o harĩa ũrĩ ũkĩarie wega wakwa ndũgathũkĩrĩrie no nĩ wega. Haya, thank you mũno erorire itũ tũkinya mũthenya ũmũthĩ tũcokie ngatho cia mwanya ndũkare go subscribe thĩinĩ wa YouTube channel citũ Mũrũri Kuroria TV Wairimu wa Muchiri Jason M na Kikuyu Trading News na Castro Media ithuothe tũcokie ngatho cia mwanya Ngai wa muoyo mũrathime. Until next time njĩtagwo Jojo Kamau na ndĩmenaga nĩ kukaa chonjo kama jonjo. Bye bye.